Kawaigua ni uguthi. Bro na ndekero thikagiria maita ta 30. Yes. Ria twacemanirie. Na tugetua itua. Ate no tuikaranie. No tuikaranie. Ni wanyona uguo ka weciragia ndeu. Millionaire. Ala chokia ngekuya ngigutwara na nyukie. Yes. Ndagutwara ku ai kuingiria kimbu giakwa no kiingira. Eciragia atia. Ni ndaciragia. Ogecagi kwanyu. Ni kereni. Ni kereni. Kogire kugecagi kwanyu. Ani ndakwirite. Ndukahumba maitho niki. Ne thutira ne ubite. Ona ndi ari a mine. Nawe ta Ngei. Thuti riku? Thuti iyo. Ugacoka ugajuika ati riu niwe riu wambia kunjira ngaciathire cia igurukire. We waigua ni uguthie ri. Kabura. We thie. Ana sijakushika. Na hokaga wega muno. Handu ha mutinde na nguru tano. Na no wega by the way tondu riria orera mundu athie ndu ino ni maigagia mahati. Na tugo twago kunyenya we tugo turitu. Kaundu reke atoire na kongoro-ini atari ahota gukwira. Na tondu hingo riu no wa muripuari. Niguo. Riu nake cigo ciothe ikauma. We murekererie kahora. Ndakarekererio kahora. Na thiku ici kurana nikuo kurateithia muno. Maundu maritu hakwa nyina ngari muthurire. Ngura areni. Eni. Oka na guku tukomanagiriria tondu turi aingi. Aro morire tene. Ndijaga handu ingithie ngombora kanyumba kega handu ndikara ka one bedroom. Utari na mbara. Utari no horo wa ukirwa. Kuu kunene wakamwire wetereria gutwara igoti-ini. Nigetha mugenge atia. Horo wa apuki mugatigane. Mo divorce. Tondu maundu maria matwaragirwo athuri-ri. Athuri nao maikara thi-ri. Ai embe he kundu akamare mirwo ndimenyaga guthiaga atia. Athuri matitwaragirwo tondu riu athuri matwarirwo ri. Athuri ndui ni megwithikiriria na matue na cira na kihoto. Niguo. No riu ikora magoti-ini ri. Ora magoti-ini ringi macira ni matuagwo na mudi na jaji okire ringi nayo. Ikiro kwa comoka kuria comokire. Eni na gukorwo ati we nake oi kubataire guikara atia. Kubataire guikara uguo niguo watho ugite. Watho uria ugite. Kwa majaji kwa kire kwa athuri ri. Ni reality. Athuri ni reality. Nginya haria mwikite atia. Haria mukinyanitie. No riu ni ukiona ati kaingi na kaingi riu kugutivevagwo. Asa. Guthie kwa thuri mugacira kwa thuri. Abe birigite kuigua ria tukaigua teteo. Athingani marari. Ni aretirwo marari kwa thuri. Ni undu tondu ni matiganite na mutumia wake mahitanitie. Ni mahitanitie. Ni hinya. Tondu na wa thuri nao ri. Athuri nao ni ahingica ninge na uru muno. Ogo twabo kumatwarira ndeto. Ucoke cigwe guku social media kaliga gwatiriri kamaingirie Facebook. My elders. Wali kama kona account. Wajo ujera ngija mwita kwa IG. Instagram. Utazipata huko. Na hindu athuri acio ri. Othe guikarite na othe ri. Gutire ta kinjete miaka 70. Niguo. Aria magwiciraga ndeto eno. Ani maretia. No gatagate kao ri. He umwe hau. Wina daimono ya kwaria ndeto iria mwacira agathia kera muka ndawithia kera muka nake akira mwari nake asikio mwake nake akira Instagram cio ni blogger mandike kundu guothe ri andu ndeto uria irathie niguo ithia acihandirire na uma uria irathiuruka in fact ndeto ciaku tari mongereriria haha igicoka gukinyira Igwa rugano ruweru pio. Igwa is a very new story. Utari wa igwa. In your life. Wanyita. No ri hano ha nguru tanori. No horo cio wa gukanirira ri. Na tiba na bara. Na ditine ne ri. We wa igwa ni uguthie ri. We kavura. Ni ndikunyitite. Wanyita. Wa igwa ni uguthie ri. Ndari we na ngi. We na marwa. Na giko no maruma na maigatana magitana ga ciugo njega. Wa igwa we ni uguthie ri. Ndari we na marwa. Aria kamwita kigondari. Eno amwita ndari. Na nigutigana muratigana. Na nigutigana muratigana. You get the point. Tondu ukigwa mundu nake kinya kugo guo ri onake ni mukinyu muico. Rigi amwirite mukagerie kumutaririe kana kumuthaitha. Riu ni akinyite muico onake. Ni kuri riri. Ni kuri andu maikaraga thi ngio kondu rwamenya. Ni kuri andu makoo me thi no but they live in their own world. No ngicemania na mundu ta ucio ri muthuri no ukorwo na ihinda iritu muno.
mundu aciaritwo guku netagwo maritwa ma Kenya no ne alien anyita yes etagwo Wanjiku Jane Wanjiku Wakamau gwetagwo no ne alien na ni mutumia waku ni muhikitie no ne alien ndaikaraga na reality ya thi no atakiri acemania nayo yes aikaraga na my imagination aikaraga maica ma imagination makuonaga atiriri makuonaga maica ta makome mahuthu koguo mwena ore watuika ati no waritu hari no nginya akombe handu hangi haria kuona ta mekite atia ta mahutha huthite anyita ukicemania na mundu tocio ri no nginya tondu wariri mwambiririo muru no waki no waitimo akiriguo gikuwe ugire mwambiririo muru no waitimo kai kwambiriria kiubu gya kwari thina wiha hatiri tondu kiubu hama ndakuonia nguruma ya kuhanda mieu ri thina wiha handa mieu tukendia nduma no anyita na ni ndakwirite duka hubo maitho niki ni thuti iria ndehumbite koguo kamundu gakari open no anyita mundu gwitwa ri very open the word go ni amuhe uhoro no andu ingi by the way matiekaga uhoro tondu riri thuti ino ri ina kindu ta ngiri ta 30 iri cia hau thuti ni thiini no anyita mwari ici ri niguo ririkanaga ati nduramuonetie nguruma ya kuhanda mieu cia thira wanyita ona ndio niguo aroraga akona atiri ai agatwe cube ici ni mbica cia shagi Mr. Lova ma pin up acoka karora guo akona ekoni ta riu koni ta rudira menya mbica ni iriku cikiambagwo riu no ithuĩ tene nwangana twambaga icio cia Shagi na Celine Dion icio wambite hau na Sakademas and the Flyers na mundu gwitwo uyu wa South Africa wira ugua Brenda Fassie na Kidube acio othe nicio wambite no ingiri thata cia thira niguo ambagiriria kuona ate kubel cube thiini icio ti noti tondu cube akamenya cube thiini akaiga walala haya agacoka karirikana ni ramwirite atiriri ni hari ngurumo agikaja agihanda mieu akarigwo hu now no fantasy yake ni ndwara iria ndaya ri nigwa na ndwara ndaya ri na njwire no itagwo kiria ri itagwo human hair ni we kwenda ri nditiguo cokyo mwire inamirire na human hair mutaro ni human hair nditwaragwo mutaro no athikiriria we kiria thomete ri ni computer packages kira metha ini no uthaka the metha ni computer packages Ndio huko dissect yes baisa kuri gukoro we very unrealistic tondu ari very unrealistic tondu kwadu no mamuvane hamwe ri imutwarane hamwe tondu mundu ni mundu very open ndana muhithira asa kwaja bare hagenagia view ni amwira atiriri ndukahubwo maitho ne thuti iria tondu reke ngwire ati wokire gwakwa ngikuinukia ki na nyukie gicoka ngikuonia ki ngurumo ya kuhanda miega no ngikwira ndukahubwo maitho ne thuti iria ndehumbite koguo cio ni mundu mwirema anyita kumokia mbiriria ati hari mundu gati acokire kumenya riu tha ici muthuri ri tariu ona agent ni wagwa ngihikania ri egokorwo wiritho muno mwana wangu ndakagia gwotu ni mundu tu owe kuruta wira na wadi computer kuikara laptop kana computer no nudira wira na wadi ona nyamu ino itagwo ngiria ndangiruta nayo ona kuhikwa computer na kuhoria no problem atikiria na kio rehe metha-ini no uthaka ni guthakara ati kindu gigitondu ati aciaritwo ni mucericeri ati kindu kingi arehe ni wega wirage muriu kamwira mukoria muru waku kamwira muriu eke ngwire andu ani mendaga guikio ritho wega ukamarora wega athomete nginya akihoya ajire ni athiete akinyire form 4 aicoka githi college college ni akite IT akithe ndari na ithe uko gwekite diploma ajirite ni IT no okay ndona ni ndu wega dio ni akinyite ha muri uthio twiri IT o ni ndu ugacoka muru ugacoka ngwira atiri ni computer packages baba ai computer packages morio kama kuraga andu gukira kuraga kiiko kera mundu atiriri muri wakwa ndu ni ngwendete ukwiraga atiriri mwire tucio renda ri wanjira witagwo Susan ri ngwaga atiriri na githenda ri na ithe na githenda ri na nyina
mwiri ambia choke thukuru athome oke na ndigiri teno we nguthomithitio kagia tondu muri uri mukugiana naga kugiaga na packages mukugiana agena wena kagia go ni packages amwe agera muru gwetereri muri uri haria tukinyite kuma miakeria ya uhuru hindi ria ehereire giti mwaka wa 2022 mweri we 8 ehereire giti ne tuonete maundu maingi na tukaundu maingi na mangi twamenyete mbere yo na ndi twamenyete atiriri wendo we wika nduraiga kihiko ne hava tara hakiringe but something else muri let me tell you one thing if you lie na kumwenda na muri ule kanguteithia ngwire no anga mukihikanĩtie acha nduyo we na wetagwa infatuation ni weyo mwahikania niguo mumenya na mutirenda-ine niguo uragucagĩrĩrio ni mundu muri umwire atiriri uthaka wake niguo arakugucagĩrĩria ni uthaka arakugucagĩrĩria tondu riu ri no anga ukimurehete guku acha na tondu ndukimurehete guku ri na no anjirete gucana ni kwenda kumureheri wega ni umurehei nigetha ningi unampikia mbio neki mucie one mucie athi kuici ni manamena maithe mapathaini ro no agutiganite tondu amena yu apathaini ro na nuona ndina kihara na matirenda andu mena kihara muriu aguga njiri icio nocio wina cio ciagiara kora ciana ciakete guciacie na iha ni muru gora tara kumuhe horo wendo we wiki timoiganu wendo we wiki na wadays ri timoiganu tena ni waiganaga riu na wadays wendo ri ura contribute kindu gitagwo 3% kihiko-ini wendo ura contribute 3% murageikara ku na gutire ona 3% yo ndiri guo na no muikarite mwe sawa muracoba ibubio hali ndicita gukiranereria mwaza baibubio indo ira ingi iranyitirira wendo ri ona ti wendo indo ira irathie na mbere irugambitie hiko na wadays ri uhoro wa wendo hatiri kira kirarugamia kihiko ni gutigana muri okihiko-ini ni ako kihiko kirumite nga are wadere mare garona miaka 60 matigalete ni mare okihiko-ini macoka ndo maragicoka ndiroku atari ukue wakua mbere ri arugamite haria ri ona ndangĩita itata ria maithori aza mwagitiganire just like anybody else just like another senior citizen who has passed on atire maundu maingi tondu riu ri gutire muranio wende urute mbeca cia thukuru urehe mbeca cia irio manyita urehe nyumba riu kuu kungiri gutire mundu urakuria ona gutire mundu ina shughuli na thimu ciaku ona gutire mundu ina shughuli kandi urainuka in fact ona murani urathie thabari agakuria atiriri thiko cigana urenda nguo cia thiko cigana no ti ati ugacoka ri aca ni nguo cia na iko icio irumite muno icio irumite muno no nacio ri guku gatagati-ini kwi maundu maingi muno makorwo magikika moru manyita tondu ni mwekire atia mwatiganire ugakora ciana ni cianyuire ndawa gukwakana gwathiria ngatia gutire gukora tondu ti development ko gitika mucio aiko mutiganite guti development ugika atiriri riu tondu agikomaga gwa ciana ri nawe maingi ri ukomaga ngari-ini ri woka waigira gate bedroom era mungiariria ri ndikoragwo mundu na iko icio irumaga icio ko irumite kuruma tondu itire muranio ona agathuri gakinainia moko mutumaguru uguo kiria kirabu-ini gagiathanaga gagithekagia irio icio mendagia kuu wambule umerembeka ale thabu kwa jarani tu nikugoje ala wali wadiriri aire tu avela patro pogo na maigala akena sio tu kaliga wadiriri we tondu we hau muthuri ora enda kumba muhiki thangena na nuthu cio tukuri kaya tari gwake kaya tari gwake ai
ni ari gwake no gutire muranio akenda kuingira thaa kenda aigire gugikia there is no question life continues kona ndukaigua bu aza kuri andu mendanite wendo urutaga wira na thiri kicunje gia ithatũ harĩ igana ri undu ngira utaiguite ngui amanagena andu magikaniria moko igwaga free kukuruka kana naku Gogi. Tukona ro. Ukiigua nyina ciana ciaku ni ndrobirwo thaa 8. No tuko. Na ni sawa. Yes, okay. Ni sawa. It's no problem. Yes, utimorani. Thaa 8 cio tuko. Yes. Na ndo mario hau. No ndo fani. Wanyu waguo. Muhora wa bisona ke. No ndo makona atiriri. We othi waku ni uracenjia no ni makamenya ndi njohi. Aga no gurura. Tora ira stress. Wana wali joy ne. No wali. Stress ya korea. Agu ababa anyu akuya. Ngoge. Gwaga tiriri. Tone twakirikia wira. Mbere ya ugithiete to ni njwe ningi we ha mihango na ndiramenyo na ota gutiga nyina anju kugukuri. Mbere othiete ni ngwa tukunyane ciugo igiri turi ane matui. Tutigecemania ha thutha wa itangi. Baba na ndene henya tondu he handu hangi ngugenda gukigera mbere angikinyite. Toguo no kai ona kore cia ndirakuiga. Ndirakuiga. Amwacoka thutha itangi akuria tiriri. Niagwaguire. Ni baba ndoni riu handu tutindae tukikurutana ri. Ni tuci tondu ari gukuwe muri uria eciragia. Ninge muria tondu njungire mukuo. Nda togiathika. Ola kwajire moyo. Ola wathire. Kwajire moyo. Temo mundu wa muthemba u. Mungu wina u. Aria mwaginyanirie. Ukia moko iguru. You surrendered. Atire no guikarania muikaranagia. Wathia. Riu ona numakaga. Asa. Wona azamidu agikuja indo akamwira afana. Ndaka ngogera ina rwimbo rumwe tu. Atiriri. We niki kiuru nawe. Ni mathaa makoina tondu ndia thaa thita. Ndi thaa thita ici mbura thaa thita iriku ici mbura inuka thaa thita. Mwathie gwika atia. Kamukuretwa mbeca cigana guku. Ndio na mathaa mbeca iria tukirihagwo riu ithiraga hana ho ithiragira mbeca cia mwene. Cia mwene. Ni kuya ciakwa. Ndio ngikiuga ndu ngiukite gwetha mbia guku. Nwana rwimbo rugaga ati nduri mutwe mwega. Taina oine nyimbo ithano ngirisi gerta nyita. Nyita ngirisi 20. Nyita ngirisi 20. Iri. Rwimbo ruinaga rwitagwo nduri mutwe mwega ri. Uruine ndagika 15. 15 minutes. Ni ngiruke ngidirenda. No. Oru tu. Uruine ndagika 15. Yes. Tondu nie nawe. Tutire mitwe mwega. Na nikyo ndakurana ni njwe ni ukuina. Kaigwa kitalinge tu. Togimau. Nakinya kita nego kire no kamule kola tamikira mungu le wako bio. Kaigwa kitanga parege. Kumau. Yes. Wacoka rulingio kaigwa samido hera gitekire iniri. Leo oyaga ndio akona oya njohi yake. Athi hara he DJ. Leo kwa joke corona le DJ. Yes. Nona metha ndio koragwo riu hakuwe tondu andu makoma ina ukirukite. Athamagira hau. Mwathamagira. Bebira akeri. No gwika DJ yu. Amwe ko uri. Akaheo igiri. Nikumwira aramwira atiriri. Heo igiri. Katasi. Yes. Gacoka DJ haria kwamira hanini uguo ri. Yaruga mahani to DJ ni aikiraga rwimbo gwe akamwita. Akamwita. Kamuria atiriri. Maito inukaga ku. Kamwira nyinuka haria rwisambu. Na ni njikaraga ri. Uko inukaga hau rwisambu ri. Nona hau thutha. Hau thutha ngende nestate. Hau niho njikaraga. Ngugaga atiriri. Tungeinukania tumaniririe njira ri. Hethina. Ndina mundu wa Uber uria ungiraga na no ne anyinuka ona ni njue njira riu ukite. Mugirira mberi eri. Wiguaga DJ yo ndaroreka ko. Okori ya lege. Karona ngiire yu.